Nĩ kĩroko gĩa tene kĩharo-inĩ kĩa utalii gũkũ Nairobi, na tũracemania na refarii Mary Njoroge akĩharĩria kũingĩra kĩharo. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩthenya ya kũnogora mwĩrĩ, kuona ona marefarii nĩ mekaga meharĩria mbere ya gũthakithia mũbira na agatũtarĩria ũrĩa atuĩkire refarii. Mbere ndambĩte gũthaka mũbira o kũu gwitũ na timu yetagwo Congo Girls, ĩgĩthira tondũ tũirĩtu tũingĩ twarĩtwo cukuru. Ciari magĩkinya handũ makiuga ciana rĩu ciambe concentrate na mathomo, na o hau niho ngĩrĩrwo kwarĩ na kĩrathi kĩa marifaris. Ndonokorwo ndiendete gũtuĩka referee, no he handũ hakinyire ngĩgĩa na passion na ndathiĩ mĩbira ngakorwo rĩu ndĩrerorera referees. Ngĩthiĩ kĩrathi na ngĩthoma, na no niĩ ndarĩ mũirĩtu kĩrathi kĩu. Njoroge na thengia wa kwaga kũhiũkio ta refarii hingo ĩrĩa ambagĩrĩria mwaka wa 2007 augĩte athakithĩtie mbitika nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, agatamba Afrika na ningĩ agathakithia mbitika cia World Cup. Njuge mĩbira yothe nĩ competitive, no rĩu gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩtuĩka nĩ ũgũthakithia derby ya Gor Mahia AFC, nĩ ndĩmĩthakithĩtie na nĩ thakithĩtie Slam derby, that is Mathare na Kariobangi Sharks, na rĩu World Cup 2019. Nyarari ĩno nĩ ũmwe wa marefarii erĩ kuma gũkũ Kenya na arĩa macagũrĩtwo gũthakithia mbitika cia Olympics mweri-inĩ wa 7 bũrũri-inĩ wa Japan. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno, and it's a dream come true, and I believe it's every athlete's dream gũkinya Olympics. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ndĩ ũmwe wa acio, to twĩ marifarii thĩ ng'ima na ndĩ ũmwe wa acio ma-appointitwo gũthiĩ Olympics. Ngatho nyingĩ kwĩ Ngai tondũ ti niĩ. Edward Lubugu nĩ kocha wa Njoroge kuma mwaka-inĩ wa 2005 na kũrĩa augĩte mũbira wa Kenya nĩ ũrakũra na njĩra ciothe, gũkũ akiuga kĩroto gĩake nĩ kũrera marefarii aingĩ. Nzuri tukiona kwamba wale watu tunahusisha katika mazoezi wanafaulu katika kile kitu wanajaribu kuachieve. So tukiona Mary akienda World Cup, anaenda Olympic, ako kwa ile orodha ya World Cup inayokuja na wenzake pia, tunafurahia kwa sababu kama nchi tunawakilishwa. Hata pengine wakati timu ya taifa haijafaulu kwenda huko, lakini Kenya iko huko. Kĩama kĩa mũbira gĩa Kenya FKF nakĩo nĩ kĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ ũndũ wa mabundithio kũrĩ arĩa marenda gũtuĩka marefarii gũkũ Kenya. Kama kuna mtu huko nje na anaona anataka kuwa refarii, ni aweke tu bidii. Opportunities ziko mingi, nafasi utapewa. Akĩrĩkia Njoroge harĩ na ũtaaro kũrĩ arĩa mangĩenda gũtuĩka refarii. Refarii nĩ ũrĩhaga mũndũ angĩrutĩra nĩ karia terĩ ĩngĩ, na karia ciothe irabatara kwĩima, no taguo karia ya refarii yendaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gichimu.